Agĩkũyũ mareharĩrĩria gũkorwo magĩthiĩ ũkombo-inĩ. Aroiga mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ akoretwo maita maingĩ akiuga maũndũ nĩ kwĩbanga, waga kwĩbanga nĩ ũkũbangwo, na Gĩkũyũ nĩ kũbangwo kĩrabangwo. Na agakiuga maũndũ nĩ merĩ, kana ĩhĩ, arauga atĩrĩrĩ, nĩrĩ bũrũri ũyũ ũgatiga ũkambĩrĩria kwaria maũndũ megiĩ maũndũ ta marĩa mangĩtũteithia me thĩinĩ wa riboti-inĩ ya BBI. Arauga mũtongoria wa bũrũri mũthenya wa ira araugire ũhoro wĩgiĩ items, maũndũ marĩa tũngĩteithĩka namo thĩinĩ wa BBI. Thengiũ mũno makĩria Njũgũna wa Ruthu, nĩ tondũ nĩ ũragĩtwĩrorera, nĩ tũgũkorwo tũkĩhutia ũguo ũguo. Ĩĩ, mũthuri ũcio nĩ etagwo independent thinker, na nĩ tũciaga maũndũ maingĩ mũno nake. Especially maũndũ ya bũrũri ũyũ witũ ũngĩikara na nĩ ũraigua rĩu arauga atĩrĩrĩ, andũ nĩ matige kũrongoreria kwenda ũnene, nĩ matwĩre atĩrĩrĩ, riboti ĩno ya BBI ti njega nĩ ũndũ wa ABCD. Ũyũ aratwĩra atĩ riboti ya BBI ti njega nĩ ũndũ wa 35%, atĩ tũrĩ tũrabota nginya gũkinyĩra 15% mũthenya wa ũmũthĩ. No nĩ arariganĩrwo atĩrĩrĩ, world over kwĩna economic crunch down nĩ ũndũ wa nyamũ ĩtagwo COVID. Rĩu ũrenda kũreta issue ya Kenya atĩ atĩ magavana nĩ marathiĩ igoti-inĩ, as if Kenya is an isolated case. Kenya, we live within nyamũ ĩrĩa ĩtagwo the Committee of Nations. Mathĩna marĩa meku Kenya te unique gwĩ Kenya peke yake. Maũndũ marĩa tũrareterwo nĩ mũrimũ wĩtagwo COVID, na nĩkĩo ũrona kwĩna mathĩna, twĩna mathĩna ma mbeca twĩnamo. No tũrenda kuga atĩrĩrĩ, onokorwo tũrĩ tũrahota ku achieve 15%, twagĩrĩirwo nĩ gũikara tũtarĩ na target na hope na bandũ tũrenda gũ target rũciũ. Tuge rĩu ĩ, tondũ tũtirĩ tũrabata nginya gũkinya 15%, ambition citũ nĩ ciathira, matanya maitũ nĩ mathira, hope citũ nĩ ciathira, dream citũ nĩ ciathira, rĩu tũgũikara o ũguo. Tũrauga atĩrĩrĩ, 35% ya budget allocation ĩrĩa tũrauga nĩ tũgũtwara thĩinĩ wa ka-, wa, wa, wa kĩrĩa wa, wa, wa counties. Ĩyo nĩyo target itũ. Ĩyo nĩyo the bare minimum tũrarora. Kaũndũ karĩa ka thĩ biũ tũngĩhota gwĩka atĩ. Na tũkauga atĩrĩrĩ, progressively, wona twambĩrĩrie gũtwara mbeca ici nini nini thĩinĩ wa kahũa gaitũ, tũrĩa president arenda kũrikia kahũa gaitũ, tũriũkie macani maitũ, tũriũkie iria ritũ, progressively nĩ tũkũbata ku achieve 35%. No inyuĩ mũhĩkĩtwo nĩ ruo ta Nyagaki, mũrarora 2022 ũrĩa mũngĩhota kuona gĩtĩ. Tũrenda kũria atĩrĩrĩ, ona tuona gĩtĩ 2022 rĩ, what next? Andũ aitũ tũkamatiga kũ? Tondũ ta rĩu arathi kũrĩ mĩcemanio-inĩ nĩ thĩinĩ wa thirikari, ndĩra-address ũhoro wĩgiĩ kahũa. President gũkũ nĩ maratini makĩthiũrũrũka ũkona mũndũ agwĩtwo minister wakwa wĩtagwo Amunya, mũndũ ũgĩtwo deputy president e thĩinĩ wa thirikari, ndĩratwĩra ũrĩa gwĩka macani maitũ. Ũrĩa gwĩtwo president na Munya nĩo maratũma mathiũrũrũka Arauga gũkũ ti wĩna Mount Kenya. kĩbara. Ĩ, nĩmo marathiũrũrũka gũkũ. Tũrenda kuga atĩrĩrĩ, inyuĩ tigai gwĩka siasa cia 2022. Angĩkorwo nĩ mwamire thirikari-inĩ, do the honorable thing, mũresign, mũbe president na ministers arĩa ake marenda kũruta wĩra kanya ga kũruta wĩra for the next one year, nĩgetha tuone kũrĩa gũkorwo akinyĩtie bũrũri ũyũ. Thank you. Ngwendaga kwĩra wakiri atĩ na niĩ ndĩ na mbara na BBI, na nĩ tũraigana gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrarũgama akauga BBI ti njega, no kĩrĩa tũretha nĩ consensus. Gũtirĩ Nĩguo andũ kĩndũ makoretwo consensus. magĩka. Reke tũ agree, consensus ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩkĩoneka, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũnini wa bũrũri arũgamire Bomas, maũndũ marĩa addressire thĩinĩ wa Bomas, tũgĩũka kũ launch signatures thĩinĩ wa BBI, thĩinĩ wa KICC, maũndũ macio nĩ matuĩkĩte incorporated thĩinĩ wa BBI, na nĩ maũndũ mena facts. Tũtige kũmena mũndũ atĩ tondũ no mũndũ ĩ no angĩkorwo nĩ araria ũndũ wĩna sense rĩ, rekei tũwoe ũndũ tũngĩgunĩka naguo. Na nĩ tũracokia ngatho tondũ, as he say, mũnene wa bũrũri nĩ ageretie harĩa angĩhota, nĩ tondũ nĩ ararehe ũhoro wa kahũa, na nĩ ararehe ũhoro wa macani, na nĩ ararehe ũhoro wa mabarabara. Nĩ ageretie, na nĩkĩo araugire niĩ wĩra wakwa ndĩna mĩaka igana ĩrĩ kana mwaka na mĩeri 8, nĩgetha atige amenya harĩa egũtũtiga. But the fact remain, maũndũ macio areka thaa ici rĩ, na maũndũ macio ahotete gwĩka, ndamekĩte nĩ ũndũ wa BBI. Registration icio irathiĩ na mbere rĩ, tũtionete andũ atangatanga magĩthiĩ kũ-oppose, makaiga atĩ tondũ nĩ president nĩ arĩ ũhoro wa macani, rĩu nĩ tũkũ-oppose. Makoretwo warehwo na waingĩra narĩ, makoretwo magĩthiĩ mbunge na makaũvũtĩra, tondũ nĩ ũndũ ũrĩa mwega na ũrateithia andũ a Mount Kenya. Njokerie wakiri ndĩmwĩre, hihi no akorwo tũtiumĩte kũndũ kũmwe nake, ndiũĩ kũrĩa aciarĩirwo, no andũ ta ithuĩ arĩa maciarĩirwo kũrĩa macinani nĩ tũĩ the importance ya wheelbarrow na andũ a mkokoteni. Na ndĩmũcokie na thutha athiĩ Google, there is a certain group ya anake anini marĩ na mĩgogoteni ĩrĩ marogotaga takataka kũrĩa gwĩtagwo Kĩbĩra, na magĩthiĩ rĩrĩa mahoyaga mũnini wa bũrũri ũhoro wa mũgogoteni, mamwĩrire ithuĩ twĩna mĩgogoteni ĩrĩ, rĩu tũkuaga takataka na mũgongo, ũngĩtuongerera 5 rĩ, no tũhotage kuma cost mbeca citũ iria tũthũkũmaga o mũthenya kuma ciringi 100 nginya ciringi magana maigana. Andũ acio nĩo reality ĩyo, nĩyo wheelbarrow nomics ĩrĩa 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 wakiri Ndegwa atarenda gũthikĩrĩria. No akorwo na advantage, no akorwo na advantage, ndarĩ ahota gũkorwo akĩrera. No, ndikũ character assassinate, no nĩ kuga ndaiga atĩrĩrĩ, no ndũkĩreke ndĩkie, wakiri ndarĩ gũthikĩrĩria, reke ndĩkie. Akia gũcokeria ngũne mwaro. Wakiri nĩwe. Rĩu rĩ, Mabũrũri mararia ũhoro wa Silicon Valley. Ĩ Silicon Valley ngwĩciria andũ andũ arĩa mararuta wĩra wa wheelbarrow na mkokoteni nĩ mara understand the philosophy of the Silicon Silicon Valley. Valley. Silicon Valley nĩ ũhoro wĩgiĩ advancement of the technology. Turorete thĩinĩ wa nyamũ ĩtagwa global village rĩu atĩ rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũramenya ũrĩa kũrekĩka America in your bedroom. I agree. Turenda kuga atĩrĩrĩ, tũngĩbota mkokoteni ũkũ impact national growth na economic growth na international growth atĩa thĩinĩ wa bũrũri? For example, I'm asking one thing: rĩrĩa andũ China maratũrĩini ciana ciao gũthondeka tũtoy ici ciragũrwo nĩ ciana citũ ici, water guns na kĩ na kĩ na kĩ, ithuĩ tũra invest na mkokoteni. Rĩrĩa andũ China mara invest na gũthondeka ciana gũthondekaga thimũ na thaa na kĩ na kĩ na kĩ, ithuĩ tũra invest na mkokoteni. Tũrenda kwĩũria atĩrĩrĩ, what future are we giving to our children? Ũmenye kaũndũ karĩa gekĩkaga mũndũ egwĩtwo Maina nĩ kaũndũ ka bata mũno. Ciĩko iria twĩkaga ũngĩthiĩ ta rĩu for example, wĩrage kana gaku we rĩu we ũgatuĩka mũthigari o mũthigari, you have implanted that thing in his mind, koguo na ndekorwo na ambitions cingĩ. Rĩu tũrenda kuga rĩu mũtongoria wa bũrũri ta deputy president arauka akambia na mkokoteni. What are we indicating to our children arĩa tũrathomithia twamera ambitions ciao no nĩ mkokoteni, that you should not have more ambitions beyond the mkokoteni? Turenda kuga atiriri, actions citũ no nginya ikorwo iki impact positively. Tutirenda kuga mkokoteni nĩ kĩndũ kĩũru, no turenda kuga atiriri, mũndũ ũcio wa mkokoteni arakua mkokoteni tondũ ena alternative ya wĩra ũngĩ ũkaga. That man who is doing a mkokoteni thing, kau niko kaundu karia abotete gwika ni undu nayo economy yanyu na thirikari ino yanyu na mundu egwitwo mundu uyu wanyu mureta mundu egwitwo uyu hustler ndarenda ku impact andu acu na njira nene ingibota gucenjia meciria mao. Arenda magie na nyamu ĩretagwo the mkokoteni mentality and the wheelbarrow mentality. Nayo niyo turenda kuga kuruta andu kuu tumacokie riri the Silicon Valley mentality. Njokeria wakiri ndĩmwĩre atĩrĩ, na nĩekaga nĩ kũgweta ũguo agweta ona agĩtwĩraga ũhoro wa technology. How come thĩinĩ wa global world ĩrĩa twĩnayo thaa ici na thĩinĩ wa development na technology iria ciũkĩte, how come that even in our country at this particular time kwĩna andũ mararirai na mkokoteni ũcio na wheelbarrow ĩyo nĩgetha mahote gũfeed? Kwaria ũhoro wa wheelbarrow na kwaria ũhoro wa mkokoteni ndĩragiria twĩcirie as a country towards direction ya technology, no nĩ ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, tũtingĩtiga arĩa matahotete gũkinya to that level tũmatige na thĩ atĩ tondũ nĩ ma overtake nĩ event rĩu twanjie gwĩciria ũhoro wa technology. Haya, ndĩrenda No ũcokie atĩrĩrĩ, ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ tũgĩcokereria. Tuge ũhoro wĩgiĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na President Uhuru Kenyatta. Makoretwo wathani-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka rĩu 8 nĩ kũrĩkia mararĩkia, no andũ acio marĩ erĩ nĩ marĩ na cioneki iria marĩ nacio, no rĩu kĩrĩa tũrona rĩ in future nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ na ũthiĩ ũngĩ wa na mbere no twĩcirie, tondũ thĩinĩ wa mĩaka 8 andũ me ũtongoria-inĩ rĩ, tũtiagĩ gũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mĩkokoteni kana hurumbarũ, onake tũtiagĩ gũkorwo tũkĩigua mbara iria ciĩkuo thĩinĩ wa thirikari, atĩ ona COVID ĩgũkorwo ĩkĩremithia kĩnene gĩa gũkorwo tũkinyĩte haha tũkinyĩte. Ndĩrenda ũtũcokerie atĩrĩrĩ, kĩoneki kĩa bũrũri nĩ ha angĩkorwo tũgũtũra mĩaka 8 thirikari-inĩ? Jubilee nĩ ya Uhuru na Ruto, no mĩaka 8 thirikari no tũcokerie ũhoro wĩgiĩ hurumbarũ? No amba ũnyitĩrĩre nyambe ngũmenyithie atĩ ũhoro wĩgiĩ Jaza nĩ ĩgĩũkĩte na ũndũ mwerũ wĩgiĩ gũgũteithia we wĩ hau no ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ maũndũ maritũ, maũndũ megiĩ bills, maũndũ megiĩ biacara gũkorwo ĩgwĩte, na maũndũ megiĩ gũkorwo ũkĩremwo nginya nĩ kũrĩha nyũmba, ũhoro wĩgiĩ school fees. Nĩ atĩa ũgwĩka nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra ciringi 20,000 rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ twaingĩra? Thiĩ thimũ-inĩ yaku wĩkĩre namba 800 8383, haha nĩ ha paybill. Wĩkĩre namba 800 8383, account name wandĩke rĩtwa Jaza, ũtũme ciringi 100 tu na nĩ tũgũkorwo tũgĩtangatha mũhotani thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ, na he mũndũ ũkũinũka na ciringi 20,000. Paybill number nĩ 800 8383, account name nĩ kiugo Jaza, ũtũme ciringi 100 na nĩ ũkwĩhotanĩra ciringi 20,000. Ndĩrenda gũkũnengereria oro sekendi 30 ũkorwo ũgĩtũmenyithia atĩ atongoria twĩ nao rĩ, nĩ ũrona marĩ atongoria mena kĩoneki gĩa kũnengerwo bũrũri ũyũ angĩkorwo mĩaka 8 arĩa twĩ nao thaa ici, ũndũ ũrĩa tũrona mũnene no ũhoro wĩgiĩ maũndũ ta macio tũrarĩ? Ngwenda gũkwĩra for a fact he handũ tumĩte thĩ bũrũri wa Kenya. Kuma President Moi ũtongoria 2013, nĩ kaba twĩra nĩ ũhoro wa ma. Nĩ tũrona ũhoro wa SGR, rĩu tũrorete Express Highway, nĩ tũrona ũhoro wa Mau Mau, there are quite a number. No ũrore ũhoro wa TVETs, harĩa ciokire na ũrĩa icenjetie maũndũ. Even ona wakiri akĩaragia ũhoro wa technology directions iria bũrũri ũtekĩte. Koguo mĩaka ĩnana, it is a process, na ndĩreciria mũnene kũringana na government policies nĩ makoretwo makĩkĩra mikakati ya maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ na continuity ya ũrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere even after the president leave the seat. Na nĩ ũgakorwo marara nĩ ũrora ũkona nĩ bũrũri nĩ ũraria ũhoro wa Vision 2030. He maũndũ maingĩ mũno president na thirikari akĩhotete ku achieve, but siasa nĩ siasa. We must agree, siasa nĩ siasa. 2013 to 2015, unity ya thirikari yarĩ so perfect. Nĩ tuona president akiuga mũnini mararia kĩndũ kĩmwe, but after that nĩ tuonete nĩ hakoretwo hena, na nĩ wega kwaria ũhoro wa ma na ku accept the reality. Nĩ tuona kuma 2017 na 2020 nĩ hagĩte na a challenge ya thirikari, nginya mĩthutĩre yayo ya wĩra na ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩka atĩa. Koguo no tũkorwo tarĩ tũrahota ku achieve the vision kana merirĩria macio wakiri araria ũhoro wamo, ũhoro wa kwaria ũhoro wa technology kana kwaria ũhoro wa atĩ tũrorete gũtuĩka global world. It is true and it is a fact, but does it say or does it mean tũtirĩ na andũ thĩinĩ wa society itũ mararira na wheelbarrow? Does it mean tũtirĩ na andũ thĩinĩ wa society itũ mararira na mkokoteni Nao- ũcio nao- nĩgetha mahote Aya, ku they are living? Reke ndĩkie, wakiri. Reke ndĩkie, wakiri. Nĩkũigatwo tũraigua, Reke tondũ ndĩkie, wakiri. Angĩkorwo nĩ mahena rĩ, what should we do as a country nĩgetha tũma elevate to our level na nĩgetha mahote gũkorwo makĩana magĩbindi famĩlĩ ciao, nĩgetha tũhote rĩu kwarĩrĩria atĩrĩ, rĩu no twarie ũhoro wa globalization na no twarie ũhoro wa technology tũgĩthiaga na mbere, no tũtingĩmatiga na thutha. Ndagĩka imwe njokie kĩũria kĩu. Ndũgĩcokie na gĩkĩ kĩa mĩario ĩno ya Kalonzo na Ruto igũrũ rĩgiĩ ũici wa mĩgũnda. Thĩinĩ wa ngathĩti ya The Star, ndĩrona DP nĩ akũigua akiuga Kalonzo ena mũgũnda egwatĩire kũrĩa mwena wa Yata. Nake Kalonzo Musyoka arera deputy president amba wĩyumĩrie wa ũcokie thitango iria ũthitangĩtwo cia mĩgũnda, agakiuga mĩgũnda ta ĩtano. Nĩ tondũ wa mahinda ndikũmĩgweta, na ũhoro wĩgiĩ ungumania wa Kimwarel na Arol. Nĩngũcokia kĩu, no njambe njuge atĩrĩrĩ, mkokoteni na wheelbarrow nĩ necessary kwĩ thĩinĩ wa city ta ya Nairobi kũrĩa gũtarĩ na good planning, tondũ kũrĩa kwĩna good planning rĩ, mikokoteni ĩcio yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrutĩtwo kũu, gũgakorwo kwĩna kĩndũ ta trams na easy mechanisms. Ũrenda kũnjĩra ta kũndũ ta London gũtĩ mboga itĩkuagwa? Kũndũ ta London gũtirĩ andũ makuaga marigũ kuma thoko ciao? But do they use mkokoteni? We are here, we are because of poor planning. Na rĩu kaũndũ kamwe ũrenda gwĩkĩra ciana citũ atĩ magĩe na kĩndũ gĩtagwo mkokoteni mentality nĩ kĩndũ kĩũru mũno, nĩ kĩranina ambition ciao. Tũngĩcenjia maũndũ mao atĩa andũ acio ma mikokoteni? Mũndũ wanyu ũcio areita president, president arenda gwatuĩka president, angĩkorwo nĩ genuine rĩ, agĩũkanĩtie andũ acio mothe ma mikokoteni na wheelbarrow, akathiĩ akamerubĩra kũndũ gwĩtagwo TVET, mathiĩ magĩe na knowledge based info, magĩe na kĩndũ gĩtagwo knowledge, atige kũmawega mikokoteni, ama empower mathiĩ koguo aratinda akĩaria ũhoro wa TVET ĩthaira kũthiĩ harambĩ kanitha-inĩ, athiĩ amarĩbĩre bici, mathiĩ mathome ũhoro wa technology kũu, mathome ũhoro wa technician, mathome ũhoro wa thitima, ũhoro wa gũthondeka radio na kĩ na kĩ na kĩ, nĩgetha ma empower. But because the guy is not genuine, he cannot do that, tondũ arenda ku exploit opportunity ĩrĩa ĩnayo. Mũndũ ũyũ nĩ ngũba, nĩ ngũba ĩrenda kũnyonya thakame kuma kwĩ ng'ombe. Akiugaga atĩrĩrĩ, atĩ we mũndũ ũyũ atĩrĩ we atĩ nĩwe wateithirie Uhuru. Ngũrie atĩrĩrĩ, ng'ombe nĩ ekuaga ngũba ĩ kana ngũba nĩ ekuaga ng'ombe? Haya. Njoki. Nĩ tũthiĩ gwĩ Kalonzo tondũ Mũndũ ndĩrona ũgwĩtwo tũinũke. Mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo nĩ araririe wega mũno na araririe ũhoro maũndũ marĩa andũ makoragwo moĩ na kĩboto. Gĩkũyũ kĩaugire kĩboto kiunagwo ta mũgete. Na mũndũ ũgwĩtwo deputy president nĩ atigage gwĩtua atĩ we nĩ mũndũ very clean, atĩ we nĩ nyakega, nĩ nyakerũ na gũtĩ maũndũ moru ekĩte. Gĩkũyũ kĩaugire mugi ndoĩ ũrĩa akerwa. Koguo akĩthi kwaria rĩ, amenyage onake rĩ, maũndũ marĩa ekĩte andũ no moĩ, na ndagecirie atĩ gũthiĩ kanitha gwake na gũkua mbaibũ na kũruta mbeca nyingĩ mũno kanitha-rĩ nĩ kũmũtheretie. Sakayo rĩrĩa endire kuona Jesu abacire mũtĩ igũrũ, nake Jesu akĩmuona, akĩmwĩra, "Sakayo, harũrũka." Nake Sakayo arĩkia kũharũrũka nĩ acokire akĩmenya atĩrĩrĩ, atĩ ndaharũrũka ndathiĩ kwĩ mũrũ wa mũndũ. Na rĩrĩa athire kwĩ mũrũ wa mũndũ ĩ, acokirie kĩndũ na kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa atunyĩte andũ. Maũndũ marĩa mekĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ maingĩ mũno. Mũndũ ũyũ nĩgetha oke atwĩre na atwarĩrie wega, nĩ ambe acoke kũrĩa kwa Rift Valley, andũ arĩa aitũ maingatirwo mĩgũnda-inĩ yao 2007, mathiĩ mambe macokio mĩgũnda-inĩ mbere okĩte gwaka kanitha gwitũ Kĩrĩnyaga. Nĩ ambe athiĩ eke harambĩ ya kũndũ gwĩtagwo Kĩamba Church. Kanitha na andũ mambĩire kũu ambe athiĩ yake nĩgetha twĩtĩkie atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ erirĩte ĩ na mũndũ ũyũ nĩ acemanĩtie na Jesũ ĩ na nĩ aharũrũkĩte kuma mũtĩ-inĩ kũrĩa atũraga agoka gũkũ tũrĩ. Yes. Kiugo kĩa mũico igũrũ rĩgiĩ ndeto icio cia ungumania ũcio na atongoria kuorotana ũgĩtugagĩra ũgĩtwĩraga kwaheri. Ngwĩciria Kalonzo ũrĩa arageria gwĩka nĩ kwĩribariba tondũ nĩ arerirwo nĩ mũnini wa bũrũri ũtanaria mũno rĩ mũgũnda wa NYS ũrĩa wakĩte kũrĩa kwanyu Yatta rĩ ũcokerie thirikari tondũ mũgũnda ũcio wĩ in public domain na mũgũnda ũcio nĩ ũĩkaine aborere wakiri ndagũkirĩrĩra na ndareka ũrĩkie tiga borere na ũngĩrora scopes cia cira wa Weston kana ũguo wakiri arenda kwaria ũhoro waguo it's totally different. Kalonzo aoire mũgũnda kuma kwĩ NYS directly e mũnini wa president. No reke njuge atĩrĩrĩ no reke njuge atĩrĩrĩ no cira ũcio ũkoretwo ona wĩ igoti-inĩ wa Weston na reality ndũgĩkire wakiri reke tũkĩrĩkie tondũ rĩu rĩ nĩ ũkĩaririe mũno. The fact remain, the fact remain ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa Kalonzo nĩ kũgeria arageria kwĩribariba na no tũrakĩmwĩrorera na cira wa Weston kana ũcio wakiri arenda kuga ũkĩrĩ igoti-inĩ na nĩ tũramenya no ũrathiĩ na mbere angĩkorwo nĩ ma nĩ ekuonwo nĩ igoti mũgũnda ũcio nĩ wa public twagĩcokeria public angĩkorwo nĩguo kũrĩ no reke tweterere tũtige kwaria tweterere cira wĩke atĩa no wakiri worera wakiri ambokire. The fact remain tweterere cira ũrĩke gũtuo na tũmenye ũrĩa gũgwĩka atĩa. Koguo niĩ ngwenda tugire ũhoro wakiri no watũma kenjugĩre andũ a gwitũ Kĩamba ũhoro ndĩmageithie mũno ndĩkĩmere tũkĩrĩ o hamwe andũ a kũrĩa gwĩtagwo banana na kawaida kũu nĩkuo njiarĩirwo na nĩkĩo ndĩrera wakiri no age kwaerewa ũhoro wa wheelbarrow na ũhoro wa mkokoteni tondũ kũu nĩkuo tumĩte tũgĩkua mkokoteni tũgakinya harĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu tũkĩaria ũhoro wa globalization no hote kwaria no he hĩndĩ itangĩahotire kwaria ũhoro wake rĩu koguo wakiri tũmwĩre atulize bori no tene no Kiambu mũrĩ o Nairobi inyuĩ nĩ ta mũrĩ taũni ti ta andũ me kũrĩa gĩcagi. Aya wakiri tũkiuge kwaheri agwitũ Kĩrĩnyaga ũguo andũ mageithie mũno andũ arĩa me kũrĩa Kutus andũ arĩa me kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩrũgũya na kũndũ Kĩrĩnyaga andũ maruma kũrĩa Mwea kũrĩa Thagana gwitũ Kĩrĩnyaga Gĩcũgũ ndĩmageithie mũno na ndĩmere nĩ wega nĩ ũrĩa matũcapotaga nĩ ũndũ wa na meciria marĩa tũkoragwo namo na ndĩmere gaka nĩ kahinda ka wĩũge andũ mekare thĩ macire ta nyũmba gĩkũyũ kĩoigire nyũmba nini ĩciraga ũtukũ nĩgetha ndĩkae kũhithũkĩrwo nĩ nyũmba iria cingĩ nene. Ithuĩ andũ a Gĩkũyũ nĩ tũkwenda twĩkare thĩ twĩcirie na tũcire ona arĩa me kũrĩa gwitũ Kĩrĩnyaga onao nĩ tũkwenda twĩkare thĩ tũcire tuge atĩrĩrĩ bũrũri ũkĩgawa next time ona ithuĩ tũgakorwo twĩ thĩinĩ wa barĩa bagakorwo bakĩgairwa na andũ arĩa tũgatwarana kũrĩa mbere nao magakorwo atĩ nĩ andũ marabata gũtũteithĩrĩria kũgaya tondũ twĩna deficiency nene mũno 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 kũndũ gwitũ kĩrĩtagwo Kĩrĩnyaga andũ nĩ magĩikare thĩ na mahoe Ngai nĩgetha Ngai atuonererie gacĩra. Njuge mũthuri ũyũ ndagecirie nĩ ndaciarirwo ndĩro wakiri baba nĩ mĩgũnda mendirie na ng'ombe makĩendia nĩgetha tũthome na ndĩmere atĩrĩrĩ tũtika invest bũrũri witũ na tũtika invest ciana citũ thĩinĩ wa nyamũ ĩtagwo the wheelbarrow mentality kana thĩinĩ wa the mkokoteni mentality. Nĩ tũtethererie ciana citũ ũrĩa ingĩbota gwĩciria ũrĩa ingĩkinya the level ya the Silicon Valley na tuge atĩrĩrĩ mundu angĩgĩũka gwaku mũciĩ nake ndagagĩciria atĩ nĩegũka kũingata nginya bedroom gwaku ĩakwĩre thenga thenga gũkũ oke kabora oke kabora na amenye rĩ amenye gũtirĩ thegi ũtarĩ mwene. Aya thank you thank you. Tũtikũhota gũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere no akĩigua ũguo ngwendaga kwĩra wake hatirĩ mũndũ mũingate bedroom yake na nĩ ndĩrarigwo nĩ aratũcokia na thutha nĩ arenda gũtũcokia na thutha mũno mĩaka mĩingĩ mũno na thutha gũtwĩraga atĩ no nginya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arenda gwĩka siasa to gũkiuga atĩ ngĩenda gũthiĩ Kĩrĩnyaga ndĩrĩhũragĩra wakiri ndĩrenda gũka Kĩrĩnyaga tondũ nĩwe wa Kĩrĩnyaga nĩgetha njĩtĩkĩrie njikare Kĩrĩnyaga gũtirĩ no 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 ũkĩhũrĩra andũ igana waremwo nĩ gwĩbanga Kĩrĩnyaga ndakagerie no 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 wĩna right wakiri nĩguo kũmenya na right ya gũthiĩ handũ hothe thĩinĩ wa bũrũri tũgĩkinyia mũthia ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Njũkĩ Mũhũngairwa na tũkwaragia maũndũ megiĩ marĩa marakorirwo makĩario nĩ mũtongoria wa bũrũri nawe arakiuga we ndarĩ na ihinda rĩa gũkorwo agĩthiĩ kũhũra siasa ena kiapo kana nĩ akorirwo akĩrĩa mwĩhĩtwa na Kenya na arakiugire hĩndĩ ya gũka thĩinĩ gũkora we egũka na ciĩranĩro iria akwĩrĩire okorwo nĩ bara agagĩkwĩra bara ĩyo nĩ ndĩku ti kwambĩrĩria ĩrakĩambĩrĩrio no gweterera tũgweterera tuone ũrĩa maũndũ magũkorwo magĩikarĩte. Twambe tũikĩrie twambe tũthiĩ mwena ũngĩ na nĩgetha Wangeci wa Kariuki Nake akorwo akĩoerera mwaro ũyũ, akorwo agĩgĩthiĩ na mbere, akorwo agĩgĩtũmenyithia nake marĩa agĩtũharĩrĩirie, na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtukania maũndũ tumie ũteti-inĩ. Rĩu kidogo nĩ twahiũ hanini, tũcoke mwena ũyũ ũngĩ. Ngatho cia mwanya, Ngai akũrathime na ũtindie thayũ.